na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya. Kuguo wakwa nĩ gũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtũmaina kĩhumo nĩgetha akorwo agĩtũtirithia ikereka-inĩ rĩa Kayu Ka Ruriri, na nĩ ciahanda thaa 2 na ndagĩka igũrũ no ndĩcokerie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria Ngai kũrĩ na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyora mũtambo. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyito geni rorige rucini rwa kirathimo twanegererio ni nyene na ngwiraga ti uria turakomire wega hwaĩ ti uria turarire gakima gathaka hwaĩ ti uria twagirire gukira aria marikitie gututiga no ni tondu wa tho cia mwathani na uguo tugagicokia gatho ni tondu wa gukorwo tukinyitirirwo niwe mwathani nonsense niwe wakorwo gitutereva hau na gagicokia gatho muno nikio ngwira mundu muthie gutuka mundu mudakihagirirwo njira na ri ni yega gukira umwe ona ndugathiaga wi wika ni tondu tariu ona ndina jamba thĩinĩ wa studio citũ tũgũkorwo tũgĩcira maũndũ merĩ matatũ megemaini na ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere na gũkĩgariũra ũmũthĩ no mĩanĩrĩo tũrakĩrũria Raila Odinga ni project itũ ta bũrũri Eric Lagaro ni kijana ya baba tũgũkorwo tũkĩaria merĩ matatũ matũire maracokia Pentagon matũtware nakuo. Okay, na tukiri na Castro Jima thĩinĩ wa studio citũ nake no tũgũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megamaini na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkĩgariũra na mbeũ njĩthĩ kaina wĩtakĩrĩra nyoto kana ndaigua no ĩrenda gũthiĩ mĩrũrũngano mũthĩ ndaigua makiuga no mekumĩra tũkĩmaka mĩaka ya gatiba mũrũiga no things are not right nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you muno. Eric. Yes. Maũndũ maikaire atĩa? Ngamba gogeithie ithi nade ciu nade ndakwire kiongo gĩaku nĩ kĩritũ mũno ukamba kũnduta tutanoka ukamba nikira ndirandika rĩu nĩ kanyakra iyo ndigyakwire ndingiura nĩ ngũgeithia mwĩroro wa Kameme harĩa hothe arĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nja nĩ kũhehu na koronania thaa ici ona no tũrĩme hatarĩ mbura tondũ tugaga humidity high na koguo kaheho gaka rĩ nĩ kawĩkaga atĩa mũndũ ndaga kĩndũ koguo tũtiga ko andũ mathaĩte mũno koguo no nginya tũthiĩ tũcoke tũrĩme na niĩ nyendete mũrĩmi mũno tondũ kũrĩma nĩkuo hau no hota kahenio nĩ Ngai tondũ Ngai ndakĩhenanagia hau no hota kahenio no weterera Ruto nĩ ũkona ciaku koguo na Raila rĩ ndiũ kana nĩ akoya gĩtĩ kana ndakoya gĩtĩ I don't know tondũ the man to beat is in Djibouti ũcio nĩwe wĩ mbere Djibouti mbere nginya tukimũronchi mu nginya tukimũronchi wa Djibouti mbere no nginya ũrore kĩndũ gĩtagwo geopolitical continental tabuthio tuguka hau maũndũ maingĩ ũrĩa wa Djibouti niĩ ndirĩ ndaingĩra thirikari-inĩ niĩ ndĩ wa ODM no ndirĩ ndaingĩra thirikari-inĩ ndiĩ no waingĩrire thirikari-inĩ niĩ ndirĩ ndaingĩra nĩngũkwĩra no githie mwĩrori ta mũgeithie na kĩrĩa jakanyana to amoso uthi nadi na njugaga ndauga uthi nadi ukauga wathi maber uchie unadi umeamkaje okira atia achie maber deha Kameme nigetha tuterete an Kameme kai mondo wa los kuoneka kwa Bongero Kenya toni ura tugwaka bũrũri Rose ugano magweta Rose wa los dinagweta Rose kamundu akwetagwo Rose wa makoguo ndagĩcokera ndauga atĩrĩrĩ abiro kama kai mondo wa los ndokaha nigetha tuterete wa los nĩ kuga twaranĩrie tuterete na Eric mere wa los Mrugo to Jima, karibu sana. Te wa Rose. Hadi wa Rose. Orlando ta hanagu wa Rose. Wa Rose. Jabe githie murori witu ohariari. Twaroka guku Kameme niguo tucire mabũrũri na twaranirie maria mathiĩte na mbere tuga ni the current political affairs of the state oguo Ragaro rakiuga tugiciraga nginya mangi geopolitical tondu haria tukinyite riu Kenya is a very strategic country
thĩinĩ wa the geopolitics cia Africa kana regional politics and also the international politics. So don't rule out Kenya into the international space. Just the way Djibouti also is a very of strategic importance gukorwo ati twina a competition within the East African region na both countries gukorwo ati they are in the international eye iramarora mari a strategic allies. How strategic are we compared na Djibouti? So ndĩraigua ta Erikabia gũtwĩkĩra maĩ nda tondũ you know no mũndũ no ikwĩre atĩ wĩ mbere coke uge no kai ng'ania mbere makĩria. Kenya is strategically placed gukorwo nĩyo the gateway ya international businesses and business foreign investment gukorwo ikigira East Africa. Na Djibouti nayo gukorwo strategically placed when it come to maritime trade na maritime transport. Tondũ ngorora harĩa Djibouti ĩrĩ na nĩkĩo wonaga mabũrũri maingĩ kana military bases iria bũrũri ũrĩa mabũrũri thĩinĩ wa East Africa iria cina military base nyingĩ nĩ Djibouti. Niyo ina military nyingĩ exactly ni undu wa gukorwo faraja othe ni undu wa gukorwo hakuhi na the Gulf of Eden kana that strait how uguo ni koragwo promote a lot of trade and then mabũrũri nginya mananja no nginya marehe makana makorwo magipromote mundu urahota kuma project the power, the soft power and also trade into Africa. So it is of interest gitikia commission wa AU ni of strategic importance to kuri Africa kuri global world aria maroraga muno mahinya mathirikari mananja the geopolitics kana the global powers igitigeke ni important muno kuri na nikio makorwo atiriri ono matigutigwo na nja ni makorwo make influence in some point. But ukirikana ithuĩ twĩ makiria ngwĩcia twĩ mbere kidogo tondu no amenye ithuĩ nginya tũrathire Haiti kuiga thayu you know ithuĩ na maũndũ marĩa twĩkĩte ni maingĩ makirĩte nginya Djibouti ithuĩ na ona tũgũkorwo tũkĩhũrĩrwo karuhe tũtigũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa competition tũgũkorwo kũnengerwo. Brother gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU rĩ ti kĩa Raila na ti kĩa mũndũ ũcio wa Djibouti rĩ tonĩrĩa rĩtaroka ni kia siasa nene na siasa eno ri siasa eno ti Raila na ti socio wa Djibouti na ni no ngwire ingikorwo ni ugi ura ndinaguo ndirona gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩũka Kenya ndirona ni undu wake na ndirauga ti kia Raila ni kĩndũ ndauga ndirona gĩgĩũka Kenya rĩu ndiramĩkĩra tarĩ Kenyan ni gĩtĩ gĩa Kenya no o toria turageria kumiuga Raila no representative no gĩtĩ nĩ ithuĩ turenda koguo ri hena maũndũ Kenya ĩkĩte mangĩtũma Kenya yage na manene tariu president wa Kenya ni murata wa Africa ni murata wa Africa no a convince ithuĩ murata no at some point no ni haroka nginya horo wa international relations how Kenya iritaga the international relations ya Kenya president wa Kenya ni murata wa Africa country iriko Kenya ni arata na neighbors yao marathire kurithia mburi na reke ngororie Kenya makorora East Africa yenyewe ni friend ya neighbor Kenya ina kura kuma Sudan ina kura kuma Uganda tiga aria twikirite haria reality ya kura hiyo ndio tuwe watumire nginya moke na maundu maya na Kenya mena urata na Tanzania Kenya kwaja thaici Kenya mena thũ nene na Somalia kwaja Somalia ni maugite tutiramuhe ni undu wake ni mwatutunyire boundary. You have to look at geopolitics nona gĩtĩ gĩkĩ warora geopolitics first of all president uria twĩ nake aratake ni ao mamuonaga atia ni mamuonaga maitho ma America kana ni maitho mao wathie politics ya riu America na Russia na China Kenya ni karia ni undu woguo no huthika Kenya ni roneka terahuthika kurula andu aria angi nona gutuika president ni akuga ati president ayage matigathie tware representative wa AU athi arogamire ma president mothe Russia maiguire atia no menya maundu mamwe no agro kurora in depth oyo niyo ya mbere ya keri the Muslim factor Africa ri tukoragwo na Christianity igana
na muthirimu aigana ge country toima hau we tuthie kindu gitagwo French speaking countries. Majority are French speaking country ndirona magituhurira tondu mundu uri ari anaruta wira na Faranja na he is a fluent French speaking person no nyita na Faranja mena 26 countries cia Faranja peke French speaking. Aya turore kindu gigwitwo politics. Niki kiratuma Kenya itume Raila AU? Is it goodwill kana ni politics? Agekone politics ya Kenya re, they will look at it as we are appeasing someone. Area ne goodwill at this person can represent Africa, or is it political situation ya Kenya itumite mutume mudo urahikia mwiretu oneke ni undu kwa kwena bia kana ni wendo? You see those kind of things. And then toima hau we turore kindu kitagwo vice chair. Kenya yana tuika na vice chair, ona ni muthenya ungi turai na vice chair. Tume vice chair tukorwo na chair yage Djibouti mana korwo na ki nona indo ta icio ndukarwega point kau tare kanini ne kanene. Aya relationship ya Raila na president ayagire, that one is better than others tondu ni oikaine nene ni mwamuwi. But turore riu kindu gigwitwo factors ya personal mundu uyu no ria na nikio ndirakura as Eric Ragalo and my personal where I sit. Uria wa Djibouti ebere nyakuria gaka ne ebere arafu thaici America is now on to their politics of local ni kura maretha riu ri ni mego concentrate muno haha kana ni kura mego concentrate ciao riu by the time maretha ciao ri tugakorwo twi mweri uriku kura ya America ni mweri uriku wa 11 to December then January tuthie kuria turathie EU tugakorwo tuhitũkĩtwo arafu ri uri aratagemea mbia iriku, who are his funders? Our funder is the government of Kenya. We as a country, Raila. I told you now, here I am not Raila. Uri arafundwo ni ao ndirakwira that guy even machinery yake is deeper than us because he's being funded by others. Is Russia, China going to fund Kenya and help Kenya? Tareke tuthi kwijima kidogo. Who is the ambassador of Russia Kenya now? Tika tuthi kwijima. Jima leo Castro. Yes. Na mimi muthi ne turalaunch Raila Odinga kule state house. Ne turalaunch campaign. Na nikio tugro kwa giuka undu gaka intutu tumenye serious ni turoya. Atiriri kaurira kuwa Raila turenda gukenia ni getha here siasa aroko tone yake hereire kana you know ni twikite mathafu maitu wega uguo ture calculation citu twina njiriri maybe ta thirikari tondu uguo Eric Karuga tita Raila as a person ati kiombe ino ni project ru ya thirikari na nikio ru iraroncho muthenya wa umuthi kuria thiri wa state house ni thirikari uguo ni thirikari irathie gwetha giti giki then ni rota twina we well equipped. Number one, tukilaunch campaign ino mathafu kana the last option kana our head goal ni gukorwo tukishida giti kia AUC na fataire gukwa gishida na 33 countries gwetha 33 countries no ginya tucoketa bururi turi atiriri, how is our foreign policy as of today? Foreign policy to ikaire atia, how are we relating with our neighboring countries? Tondu gemijuma na mushie no ginya twabe thirikari of course riu ni twabe tukoya mundu witu na tukamupropel akorwe candidate wa witu wa AUC ni tuiguithaniirie na gutiri na political polarity ya undu uyu no gutiri handu marafingana na kana tutiri na handu twina opposition ya Raila Odinga. We are wishing him well tigo area watho uratwaritwo hagatwika ati there is a guy who petitioned petition not given a chance. Not with a furuli. That petition is very important. Some of these small things turarora is very important. Mundu ucio ni twamuheire chance ya gwitetera nigetha tumurehe mbere ya andu maamwe. Okay, the head of course nikira ara petition na nena chance ya gukorwo agithikiririo na it is good ona kene umirite tondu tutitu atana umiro gwa atana petition yogo na tutigiramenye he mundu gwari na another interest. It is okay and it's very right.
no kwa ndagika ĩno mũndũ ũrĩa rĩu tũpropelete kana mũndũ ũrĩa tũrorete igũrũ as a candidate nĩ Raila Odinga no ũcio nĩwe campaign yake ĩralaunchirwo State House no rĩu rĩ the factors iria tũracoka tũkarorania atĩrĩrĩ atarĩu rũgarania uga ũhoro wa the religious affiliation ta Africa twina mabũrũri Islamic 26 so in a start no tuge mundu wa Djibouti ena upper hand ona angĩa gũkorwo ena 26 the whole 26 ena upper hand ya gũkorwo ni arambia na ta almost 15 or more than that 15 so ni arambia na kĩrĩa and then also ithu nĩtũrenda ku bank kana tũrenda kwamba ku bank on the 6 or 7 East African countries that we are having no tũtingĩhota kuga atĩ kana 100% to get ready ũyũ ena ithuĩ ũyũ ndarĩ na ithuĩ number one bũrũri wa Kenya thirikari ĩno kwa njĩra ya UDA yaingĩra rĩ nĩtwakorirwo twĩna political dilemmas kana diplomatic dilemmas wambere ũrĩa hĩndĩ ya the Sahara na Western Sahara na the Morocco nĩ kwarĩ na a tough and no let me define na gũkorwo twĩ regions tũtwarora ũhoro wa region wa West Africa North Africa Central Africa region na Southern Africa so one South Africa no tuge Kenya has a deep relation with more countries in South Africa but what about the West Africa what about the North Africa number one Djibouti it is more strategically na a good relations in North Africa ni hotaga go project its power kana international relations here kere North Africa well than Kenya we do if Kenya to hotete ko influence our influence thing our Eastern Central Africa to hotete ko to that good and deep influence is it positive or negative influence but now which influence we are positively we are well strategically placed hedi ya uhuru twetagia hedi ya uhuru re and that's why I'm so interested interested how is Uhuru's soft power projecting when it comes to this AUC tondu onake ri tutigimuigaja he is a man who can influence in a big way when it comes to the East Africa if he was the man who was vying for this chairman in fact konwe no Uhuru Kenyatta konwe urarugama giti kia AUC kana ukorwo no ura project power ya guthie gwethera Raila giti kia thĩinĩ wa Africa Uhuru is more praised to lobby very nice than I think the government I agree with him then maũndũ mana the Uhuru factor who is supposed to campaign for Raila now because now it is Raila now the person to her country who is supposed to project we Raila. Have the prime cabinet secretary which is the committee no Musalia which is the committee committee ya kukampenia Raila one Njoroge blogger etago Pauline is a strategic communication no it's a professional strategic communication it's very professional it's very okay whether it's blogger no blogger no kwenda twenda kuhana hata initiative but it's a communication it is part of the communication blogger we botina blogger to mahaure we have a ambassador former deputy Nyeri county a very another professional lady Toi Mahau we have two people who have eyes for some seat because Raila will win. Okay? Mutua. Professor Mutua. Then, Odembo. Former ambassador America, Odembo. I don't know if there is any other person. Then from there now, we can have Akina Musali and who. Now the question is, they're the people to stand in for. I wish Uhuru would have been the chair. I wish Uhuru niwe urari chair kana munene wa gite gia ku campaignira ho Raila Uhuru nikiakirite katari Kenya Kenya itari ya Kenya is he not interested na maundu ma Kenya iyo ni question ya kere human right violation we are representing Kenya not Raila the other day imwana inegenete ikanegena AU yo magatuma marwa ginya bisha iria twarathire andu guku bara-ine ikiuga Kenya tutirenda mundu uyu na tutirenda andu aya tondu ni uyu niguo matwikeire. Do you think those pictures are small? Human right violation, abduction,
killings and what have you, indo icio ciothe rĩ nĩ cigũtũhe gĩtĩ. Tũrore nĩkĩo ndĩrakwĩra I'm here to represent the deep thinking. Ndirĩ haha mũnyonyo, deep thinking ya gatatũ. Ya gatatũ, Kenyans polarity. Nĩo ndakwĩra andũ rĩ makerutĩra Twitter na Facebook. Makaingĩra Twitter na Facebook ya kũrĩa kũrĩa Kenya mangĩamua kũnegena nĩ manegenaga. Nĩkĩ matanatũma? Nĩkĩ matanauga? Nginya mareka kĩndũ kiretwo competition ya Twitter. Mararehe sura ya mũndũ ũyũ wa Djibouti na Raila no gũcinda. Raila rai na 27%. Ucio ũngĩ anũrĩte 70 kĩndũ no tonire. Ndonire brother. Orezi indo ici tionagwo. Niki Kenyans matiga support mũndũ wao. You know that should be a question. Why are Kenyans not happy with their government? Musoke mumanegere andũ matarenda to represent Africa, whereas in Kenya home people don't want them. You know, the way we argue politics here is not the way it's argued out there. If I was on that seat, I would argue the same. Murato negera Kenya, na Kenya, this is what they don't want. So we now force ourselves on something the other people don't want. It should be Kenyans holding. In fact, Kenya daisi magro kwa maratu itumakoiga, this is the best candidate we can offer you. This is a son of a nini go campaign ra modo wao. No Anita. The candidate maybe the candidate was okay. But the government is a bad one. Ne thirikari njoru. In fact, candidate ti moru na candidate ndari athoka. Okay. Mundu ra represent candidate niwe moru. Na nikio ndakuria atiriri ni murata wa Uganda. Ni murata wa Tanzania. Angikonera iroretha kura ciake. Athie kwa Tshisekedi ni akoheo tondu ucio ni murata personal. Athie kwe uria wa South Africa ni murata personal. Athie Nigeria ni akunyitana na nginya Obasanjo amutetere kwe president wa Nigeria tondu ena arata ke personal. Athie Ghana ni akora na Sata atetere ni ari arata personal. Ruto ni ari personal. You know this thing. As your personal araira re ni arata Ruto. Like go thing wa ithu tugethie machine maya kana tugethie hal because it is part of the political war. Ithu turathie na our big name kana our sweet name Kenya. Kiu nikio kiratuma tuthie when you name Kenya kaundu kau ni gatuma ni mundu ni igua kana tukuagwo twe no uritu muno gukorwa mundu umete Kenya. In Kenya, it is one of the vibrant economy and vibrant country when it comes to the East African kind of region. Na ni bururi ukoragwo woetu no ritu muno regionally. Na nikiora igua mathirikari ona mangiona ta US ni koragwo igitera Kenya hagiko ni ohoro wa peacekeeping. No ngirona any peacekeeping mission ni koretwo East Africa kana koretwo Africa. Kenya ni koragwo number one kurigu go support na gukorwo tugithie ginya even the kurigu to part of the mission ya guthie peacekeeping. No riu ri giti giki tutingi bank tuna gukorwo tumite Kenya na tondu akiria no ginya tukorwo twina maundu ma go compromise when it comes to regional politics ndo compromise maundu magi niguo kontreta gitigi kia AUC. So ni ukorwo some of our diplomatic tuffles tukoretwo twina cio thini wa buru tukoretwo twina a diplomatic tuff na Somalia. The same case ginya Uganda. Kundu ginya mauga Uganda yauga maguta mao tutigo matigacoke gwe gatia na matioka Uganda magora from Tanzania na gakinya ginya hando exactly niona ginya kundu project ya rugamire ya pipeline ya igire Kenya kundu that So we have a very big what is our relationship lapset yago with even the lapset corridor. So look at our trading partner Tanzania. What are they taking from us? Adwa ni tukoretwo twina a good relation kuma thirikari no igire. So thirikari ina a diplomatic backlash egitu cost ithu twita bururi na nigurikana thirikari igira ogwo ni undu wa the tuffles na diplomatic sentiments cia ateti maugaga. You look at even when this government was coming in uria ma terms iria mahuthagira ni undu wa the Chinese companies iria makoragwo megukugwo. So the China, the Russia na gukorwo riu ni tuigirite into a deep we are in the western way ithu influence itu kana maudu maria ithu tureka and the mode of governance kana maudu maria we are more into the western more than we are in the east. So
East, a country like Russia, China, Turkey, Iran. So look at even the Gulf region. Just the people about Africa into the East and the Gulf region, the MENA, Middle East. So the Middle East also, how are they coming in? Number one, the trading lines, kind of trading pattern here, kind of the trading routes here, you can get through Djibouti and the Djibouti, the Gulf of Eden, that the strait. So as you know, Ginyamaiko makinyita baru the Korea mudu wao, the Djibouti candidate niguo mahote gu promote na gu propel na gu project their power. Na kaundu gaka karoka in a period internationally, the geopolitics, they are very heated. A very tough competition even in Africa, in mafururi matatu muno mena hinya. Russia, China, and the United States. Na mafururi mayale me in a competition na ne mare da go propel kana go project the soft powers, both hard and soft power. Thinwa gishiko kia Africa. Na tuoga hard power ni gukurota guku Kenya le ni twa expert the mother base. The mother base ni US. Oshoke odhieri gufurorita Sudan na Djibouti. Russia and China na onimara expert their military bases. Why? Because the Africa it's a gateway. Africa is a gateway for China and also for Russia go project their power na go project their warfare to the American continent. So through the American, the Europe and the American continent, through the West Africa. No ginyamale korona mudu ora represent their interest as much as is representing the African interest. Ndona ndatono nini na kurira turameshiria toni gwiciria no rutwaro wa mehare uge uyu nini aya tugithira mbere na no twareria kuhitukira Facebook reka Kameme TV Kenya kura kwa exact Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kihumo na no tuyurania atiriri tondu no ekurugurio mutheri no ragain muno Kenya gekeru sire politically guginya guku ri no gukorwo akigain. Okay, na ndina mbeca kuhitukira njira huthu muno makiria thimu-ini yaku hinye star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 ginya ngiri imwe ugukora box ithano hau ucagure imwe nigetha ukorwo na kenda kwihotana ginya ngiri 500 hinya star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi ngiri imwe na ugorwo gicagura box imwe hau tondu na box ithano na hotha ukorwo ikihotana ginya kimanjika kia ngiri 500 na o box iri na kindu koguo ndukuma utheri. Waigwa ndagweta cia mbeca umenye no nginya tukorwo tukiurania uguitwara na kuninge ni tondu cia kiigwo muciiri ngwiraga kuruta ti gucokia na ni ati kindu utaraiga ona ndi kwiraga be ni na ndo arona igutha o aruta ugacoka ukore gutiri onake riu ri fegi ya NCBA ino haha na ni ukite ni maraheana kihonia kia mwanya kana solutions cia mwanya gutigirira ati andu na biashara ni makoro magikorania hamwe na andu makahonokia mbeca ciao na magathie na mbere. NCBA ni mucie wa asset financing mena no makuhe gobo ukorwo kioya ngari equipment kana indo cia thibitari machine o ndomwe na indo cia urimi. Fegino ya NCBA ni raheana waiver ya mbeca ciao cia mweri cia maintenance ino iri era njeru iretwo no monthly fee backing na era ino ni guteithiriria kuhonokia mbeca ciaku makirio kihuthira fegi ya NCBA. Na fegino ya NCBA ni mahingurite honge ingi njeru kuria Githunguri town hakuhe na K Unity na hali ari Muru town Mobi House hakuhe na Farmers Choice shop no mariko tukira 0711 056 344 0711 056 kana umarikira email contact@ncbagroup.com kana rurenda-ini rwa ncbagroup.com mwaranirie nao na nigetha ukorwo kimenya utungata uyu makureheire wa kimbecari utungata uyu ukihana atia turakora kuruta tigugicokia na nigetha tutikana thinia waigire na ithuĩ tunyitanĩre ithuothe tuigithie na NCBA tugithie na mbere Eric
mathabu maya tutingikorwo no ithuĩ tumekĩte haha studio no nginya ona arĩa mekũrugũria Raila Odinga makorwo nĩ mageretie kũmeciria ũguo no mũndũ nĩ aroraga kĩrĩa mũno aragain kũrĩ kĩrĩa arate whether Raila athiĩ through kana egũthiĩ through no gũkorwo akĩ-benefit na maya mothe. Raila agwa thirikari nĩ yagwa Eriki ndanagwa ndonagwa no ndanagwa arĩa maramũpush rĩu ndĩrakwĩra siasa cia Kenya kĩo ndĩrakwĩra arĩa ndũgecirie matirĩ their feelers on the ground maroria atĩrĩrĩ what is it for Kenya koguo Kenya maramweheria nĩ ũndũ wa regional politics cia kwao mũciĩ. Raila angĩaga gũthiĩ Ruto e thĩna-inĩ wakĩ gĩkĩ siasa akeirwo campaign nginya na akarugũria angĩthiĩ Ruto nĩ akũgeini gaining ya Ruto nĩ kuoya kũrĩa region cia Raila na kwaria Raila na region nyingĩ gũkĩra cia Ruto nĩ akuoya Mombasa oe Nairobi oe region ya Western yothe ona ena Mudavadi bado Western ĩkoragwo ya Raila na oe region ya Nyanza ng'ima na oe region ya part of northeastern tarĩ Wajir kũrĩa na ĩyo nĩyo Ruto ararora. Ruto ararora politics ya 2027 na politics ya 2027 nĩ atĩa gũthaka mũthako ũyũ atĩa wĩrahane gwa peace mwena wa Raila nĩ tũgũkorwo twĩkĩte referendum before 2027 yes referendum nĩ yũkĩte gwĩciria next year end of next year kwĩna referendum no nginya ndũrĩ wamenya hapana aya ndũrĩ gũtirĩ na mbeca werora Kenya ĩno kuma 207 kuma 205 kama 205 tulikuwa na referendum 205 2010 2022 tulikuwa na 12 tulikuwa na referendum 2012 nginya 2013 nginya 2020 kĩrĩa twarĩ na referendum gokaga tũgĩkarega no nĩ gokĩte koguo nĩkĩ njuge nĩ kwarĩ na referendum tiga ya gũithirio ĩno menya ũguo ĩno nĩ referendum yũkĩte ya gũthondeka tu position prime minister ĩrĩa Nandiko korarigano kwĩna Nandiko na Nandiko report nĩ karĩkĩrĩria kũ referendum ĩno nĩ ya kĩginya boundary na nĩ ta ũtũũro nĩ katatiri kama nĩ ya gwa peace Raila rĩ na amigwa peace maũndũ marĩa marĩtio rĩ gũkona referendum nĩgetha regionally kũgaywo itĩ nĩgetha Ruto maintain aibirotho nĩkĩ ũtarona maũndũ maya Raila nĩ athiĩ what is there for Luo Nyanza reke heane ũhoro ũcio post Raila makona deputy kana makona deputy prime minister kana prime minister kũrĩa koguo rĩ nĩ tũgaform kĩndũ gĩtagwo ga Pentagon no gaformwo na andũ a Pentagon maformwo rĩ no gakorwo na kĩ andũ aya atandatũ no nginya gakorwo na mũtumia maybe nĩ Wanga gathigati gaka kwĩna Oparanya kwĩna Joho kwĩna acio marona ma minister acio rĩu gatagata-inĩ gaka no gakorwo deputy no gakorwo prime minister no gakorwo koguo referendum nĩ roka koguo maũndũ maya rĩ ũngĩkorwo wĩ mũgĩ wa siasa rĩ nĩ wonaga gĩũthi nginya harĩa gĩgakinya gĩũthi gĩkĩ Raila angĩaga gũthiĩ Raila nĩ atharũria gĩũthi no nginya athondekerwo rĩu post this now 2027 agakorwo eha arani nĩ arani oe gĩtĩ kana nĩ magaiguana na Ruto kana nĩ akaiguana na Kalonzo nĩ atĩa no nginya hethwo gacagacaga-inĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra referendum nĩ irio njega mũno cia Ruto koguo ona tũrege Ruto nanyita tondũ Mount Kenya harĩa ndĩ na 2027 nĩ yakinya referendum ĩno nĩ yahĩtũka chances no athake na referendum ĩno gwa peace metagwo Pentagon reke ndĩmahe rĩtwa rĩu anene a tũkundi kana kũrĩa andũ moimĩte nĩgetha mamũrehere andũ ti ũrĩa arutĩte wĩra wega nĩ ũrĩa andũ arĩa maheka atĩa koguo ĩyo nĩyo mechi Jima nĩ tondũ tũkĩmũrĩka maũndũ maya no ũrarus na no ũragain na maũndũ maya mothe ma Raila Odinga na nĩ tũreka karata gaitũ wega kana mathabu maitũ wega tũkĩarĩra gĩũthi gĩkĩ ona tũgĩthiĩ kũrugũria kũrĩa State House considering all the factors iria twakorwo kana mokorwo mũkĩgweta. You see, Kenya it has everything to gain tũngĩcinda gĩtĩ gĩkĩ you see. And it is for us to win
gĩtĩ gĩkĩ kĩa AUC. It is for us to win. No, if worse goes worse, and God forbid, because I also wish Raila to that position, Kenya no tukorwo tugite our good reputation. The good no damage, damaging the reputation. To do Kenya, we are seen as bright people, very brilliant, very vibrant. Na gukorwo ati twi bururi uria wonekaga ugi project the soft power thini wa region ya East and Central Africa na Africa ngima, tukorwo tugitegete kiu kia AUC ati turaromirwo ni kurobe kana mabururi mangi matina hota gututhura matuige. You see, our reputation ni gukorwo a damage. Two, this gitiki kingicoka kiruzo, then thirikari oneno iho togokorwo egite confidence kana thini wa Kenya kana thini wa bururi witu, our internal but also our international affairs. No tuko tugite thirikari no kwigite another reputation, ni todo we are uria turahota go project our campaign, we are projecting them in a bold way. So we are facing this campaign in a bold way, which is a very good thing. That good way we must maintain it. Na no ginya tukorwo tu oge muno ukorwo ati turahota gukorwo tukimenya arata aitu kuma turathie campaign ginya hindi ya guthie feini. Ogwo reputation na ku break thirikari kana the confidence of the government internally and externally, it is part of what we can lose. Two, it is for Raila to be broken. Agiago shida giti he is coming here back as a shell. Na nikio ronire atiriri, it is part of the deal gwishiria. Na nikio arehire andu ake thirikari ni maiga undu uria tareka, because what he gave arehire his political bigwigs, ararehe his political machines kuma regions aramaigiria thirikari ni. So what that statement erauga atiriri ni ODM as a party ni igirite thirikari na mena ina coalition na mena ina cooperation na thirikari. Raila Odinga we AUC, muroto wake wothe we AUC na ndama ya Raila na Ruto kana ngiria yake uiguithanio wao oge break ningi Raila angiaga guthie mbere agicoka na thutha riu ningi mangioka kwambia ku negotiate his space tondu no nginya aheo space yake angiaga guthie kuria. No, the whole focus yake ni already ni umete bururi wa Kenya na riu ni athiete mbere. In fact ona agithie thika agire kwamba ku resign tapati leader wa ODM nyaregete rogaro mathie riu National Governing Council magathure kana National the Delegates Conference magathure party leader ongi. According to you ni ati Raila Odinga agwa kuria African Union ni ati oka guku agakorwo ari gicero rogo gitare na kiria aguka atari na ahana guko njurire exactly na guka ari aguka kwiruto ringi maikare metha-ini tu urona ta uga kumuthoga kana ta kubeg tondu riu umenye Raila mundu gito Ruto ni aheana hinya wake wothe ta president nigetha thirikari na bururi-ini tumuhete awa kiria under the leadership of William Ruto the president. Koguo ndakunengera kiria yothe ningi hota we Raila Odinga nigetha athie gutetere nigetha athie gwariririe tafadhali ona ngikiremwo ri tigana ona campaign arahe ni state resources ni ukure na hinya wogoka kiringi go face William Ruto agika guthie through with all the help ndangihota guka ringi gucoka haha uguo na riu nikio urugatiriri angicoka na thutha angiaga. He has only one goal, either Ruto to accommodate with the arrangements kana he break the government. For president. Yeah. Erikiro natia muthe ni guthira arathira agiuma kuria African Union atari kindu ri AUC ri. In fact ndire ndaigua muthe muthiru kiria giteithagia Raila ri ni akoragwo na kindu gitagwo jeshi ndi umwe wao jeshi ona thie acoke maita 10 niende hau jeshi ya baba taigwe irato nona ona regwa AUC no kumu support mukimuregaga mukoiga ni mukuru ithu ni twamuregire no tumite Raila agieritwa jeshi ini ona aregwo Mount Kenya aume na 0 votes
no ingiraga thirikari-inĩ ciothe mũikie bondo no nĩ acokaga kũingĩra thirikari no menya nginya andũ a Mount Kenya nĩ matige gũthurana tondũ ona mathurana mamũtware kũ no againgĩra no ndwĩna kĩingagĩra after andũ makua abarehe andũ street-inĩ andũ makue na angĩ nĩ acokaga gwĩka nĩ ũratwarire Gen Z street no nĩ warabenefit no warabenefit na kĩ nĩ ũratwarire atĩ nĩ ũretirwo arero mũthenya ũkaũndeithia ruo rutire ona thaka ona andũ ngingo ici yatuĩka na nĩ ũrabenefit baba athiĩ angĩkorwo nĩ agũcoka akorwo o arĩ o powerful nĩ ũratangĩthumbũra rutwo angĩcoka kana nĩ ũkũrĩ na hinya ikĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ waiguire kaũndũ gatuĩkĩte gakagwetwo getwo bombers draft gokire andũ magĩkira gakĩhĩtũka niĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ politics gĩkoragwo ta ũthiĩte na handũ kagũthwo nĩ kahiga kũgũrũ ĩtagwo kujikwa na gĩkũyũ nĩ kuga kũhĩngwo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo kũhĩngwo in politics o kĩndũ gĩkagwo in politics nĩ kwa gĩbangĩtwo ona ũrĩa andũ moigaga atĩ tulipatana tukakunywa chai na alikuwa ameingia hotelini tukapatana huko na gũtirĩ indo ciothe ikoragwo ibange ũngĩigua bombers draft wĩcirie bombers draft ĩroiga atĩa bombers draft ĩroigaga atĩrĩrĩ leader of official opposition na shadow cabinet na shadow cabinet makorwo na kanyamo leader of official opposition akorwo na kanyamo na kĩ ũkorwo na prime minister deputy prime minister no rĩkane bombers draft ĩgacokeka gũkorwo na regional representative yarĩ kĩ I'm trying to remember 14 nĩguo nĩ kwarĩ na tũmaũndũ na tũmaũndũ nĩ twĩ na ndũko-inĩ the same issues rĩu rĩ no tũcokerio bombers draft because nĩ kũmĩcokia tu it is already written handũ Kilifi Surumeti Bomas ciothe ikoragwo kana siasa meciria ũhoro wao tu Eric na rĩu ciacoka rĩ bombers draft ĩngĩcoka rĩ iracoka nĩgetha ma benefit kana nĩgetha bũrũri benefit nĩgetha ma benefit wewe mũsiasa twarie siasa ya ma nda yakwa first ndakũria atĩrĩ Moses Kuria nĩ arahĩrwo gĩtĩ kĩrarĩ gĩaku ona kĩrarĩ ho gĩtĩ kĩu gĩako atĩ economic advisor to the president wĩra wake nĩkĩ ndĩ wĩra wake nĩ ũrĩkwa gĩkoti economic advisor Moses wĩra wake nĩkĩ gĩkoti economic advisor PS wĩra wake nĩkĩ gĩkoti economic advisor tondũ PS wa finance na PS wa planning wĩra wao nĩ wake gĩkoti economic advisors are directors of different department in the Ministry of Finance, the economic advisors. Uregire kuga advice kia gĩkoti nda yake. Ndakuria kĩũria kĩ simple gũtikoragwo na reke thĩinĩ wa Kenya gũtikoragwo kĩndũ gĩtagwo atĩ nĩ ngoka kũmũteithia nĩ mũthure mũndũ president ũreciria atĩ Kenya hano na nĩ ngũmĩaka bas akiriguo twekire na nikio murarira thaici mwathurire Ruto nigetha school fee icio kĩogũchana kairirai model ũyũ arahuthira model ũyũ nĩ ĩkoragwo DM na model ũyũ ya gũkorwo atĩ ithuĩ twĩ hau to benefit na nikio turehaga madoido maingĩ street-inĩ tukarehe maũndũ ma gũcenjia katiba twethere itĩ tondũ nginya ũkĩrora hĩndĩ ya open politics ũkĩrora aca ndikũhũra na nĩkĩo Gen Z ithuĩ tũrakarĩte nĩkĩ nĩ tondũ thirikari na opposition matiroka go represent kana go present issues iria Mukenya arafeel thaa ici mwarimu rĩ ndarathiĩ nginya cukuru ndari na mushara ndari na kiria magethurire Ruto atiriri kwina murimi ri no kurira ararira fertilizer araheo itarĩ nginyanĩru mbegũ araheo itarĩ nginyanĩru agethurire Ruto be ona magetha agetha ndarendia ndarona maũndũ marĩa areka atĩ mũndũ wa thamaki onake no kurira ararira maũndũ make na matiri mararũrwo wega na nikĩo Gen Z twaumĩra ona arutwo matirahota nginya gũthiĩ cukuru tondũ model iria irahũthĩrwo nĩ cia kũhinyĩrĩria nginya mũrutwo mũciari ũrĩa wĩkũrĩa kitongoji duni ũrĩa acio mahasũra macio rĩ nĩmo manyitanĩte ODM na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kana ya UDA makaingĩra aigua supremacy ya itonga icio ciao rĩu nĩcio mokĩte makanyitana na niuga wega atĩ
ithuĩ ODM twendaga tugoka tugathondekera ODM tugathondekera Raila gĩtĩ nĩkĩo tũrenda tũrehe Bomas draft nĩkĩo tũrehe na ndiko nĩ tondũ nĩtũkũmwĩrĩra opposition leader na kĩrĩa gĩake ndinauga no rĩu matirari present issues cia Kenya nĩkĩo tũga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkenya ndagavote against his interest no mũkenya no nginya aruga atĩrĩ tũgĩkĩria ti Raila Odinga wathurirwo andũ mathurire hasra mwenzao ni mwenzao na arutwo magĩthura hasra mwenzao na nĩkĩo roka na model nĩgetha andũ arĩa mahasra biũ maheo funding ya 95% marĩhĩrwo mbeca ciothe aca ũrĩa uga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna mũbango ũrĩa mamenyerete kũhũthagĩra mena mũbango wao wa kũrehaga na noigua nginya nĩ aregwĩtire mũno ũhoro wa nginya referendum nauga nĩ twĩthondekere iti nawe ugakorwo ho niguo nani ukandaithia ugakorwo ho na yaro nake akandaithia nyenda gwĩthondekera ite na nĩguo nginya ugatia tarugu ugatirĩrĩ about the same na ndiatetera Raila Odinga inene we no rarehire nginya iturwa cia etagwo atia chief cabinet secretary thĩinĩ wa it is not Raila Odinga Kuo tutikiwa ni ODM espasi toru thirikari no ni ya kingire thini wa thirikari taru icio cia chief administrative secretary ri ciokire hindi ya Raila Odinga manyitana na Uhuru yokire hindi ya Raila Odinga manyitana na Uhuru na andu Raila nio ma benefitire muno andu Raila nio ma benefitire muno na CS icio nio ma benefitire muno okirega niki na nio ma benefitire na ciokire hindi ya manyitana na gutiri hindi ya Raila gutiri hindi ya Raila gutakoragwo no horo wa kugaiti manyitana na Kibaki ugikorwo na prime Niki manyitana na Raila Ruga ici meka marenda gucenjia katiba marehe horo wa opposition regional kingpins na terekerie nigetha tuikirie iyo ni model ya ODM nikiaranegena ma ni ndirera uyu atiriri ti wega kunegena na ukihenanagia ithuĩ CS ciathondekwo no waheirwo gũtirĩ mũndũ witũ aheirwo in fact Raila andũ nĩ maheirwo gĩtĩ andũ maheirwo gĩtĩ nĩ tao wakiri ũtoikara nake haha nĩo maheirwo gĩtĩ ona niĩ nĩ ndaheirwo gĩtĩ nĩ ona gũtirĩ gĩtĩ ndanaheo na nĩguo ndetagĩra Raila ma koguo rĩ tiga gũtinda ũkiuga maũndũ maya nĩ kĩndũ ndoiga na wanjũria kĩũria kĩega mũno what is the next for the government ndakwĩra government ĩna maũndũ ĩreka na ndikore ihanaine na na Bomas na nitũkona referendum by 2027 egoka erehe maundu ma Nadco which look like Bomas nigetha government stabilize nigathondeka maturua ma anene nigetha ndaguonanagia Kenya politics uregathie kigariuraga riu agarura oiga ni ODM please thaingi ni wega kwaragia ma na ngiko niguo turinegenanagia guku hatari ma it's not right nituikarite ihinda inene siasa-ini ino na tukona model ya ODM huthagira na twario haha nake na ngimwira na ngimwira mukuga ati mutigo thirikari na nitui mwathi kugaya thirikari nikio mwana muheana tanyitera yoroguo tugicoka na ndikeno ri thaici ni maragaire thirikari na mubango oguo no guo mari naguo ahota kwaga gite na nikio raigua tugicokereria tuke tuthie na mbere na ndereti na nigetha tukorwo tugithathaura ndeto ino makiria na tukimurike uria uteti ukoretwo ugigethie na mbere na turacira cigie guthie na mbere Raila aga kan itondu onari well done tuhure ruhi agari maundu turatanya magukorwo maikarite atia guku bururi-ini na campaigner wake munene ni President William Ruto guka na mbeca kwitukira *317# *317# ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari icio ithano nigetha ukorwo kihotanira kimathika kia ngiri 500 ni *317# guka na bia kava cia mitambo Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Down
star 423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV.